Nitakoithia murata na muthikiriria wa Rwega Roma na mwathani Agosho kahinda kangi kega na kamweke kangi ithe witũ tuhetwanirie tumanirie na twikirane hinya tugithie na mbere na urutani kuma ibuku-ini ria Ayubu na twi chapter 13 na tureuria atiriri ni lesson iriku tungiona thini ibuku ria Ayubu chapter 13. Lesson ya mbere iria ndĩrenda tuone muthenya wa ũmũthĩ ni ati andu ni makoragwo me limited uria mangĩgũteithia na maita maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ri ni tu expectaga kuma kũrĩ andu maundu maria tu no Ngai ũngĩtwĩkĩra. Rĩrĩa arata a Ayubu maiguire ni arahĩtũkĩra kahinda karitũ mũno ni mageririe uria wothe mangĩekire nigetha mathie makorwo marĩ hamwe nake mamunyihanyihirie minyamaro na ruo ruria ahĩtũkagĩra hihi kũhĩtũkĩra ciugo iria mangĩaririe kana kaundu mangĩamwĩkĩire. Nituronete arata atatu umwe etagwo Elifazu uria ũngĩ etagwo Sofa na ũcio ũngĩ etagwo Bildadi ni mathire kwĩ Ayubu na arata aya atatu ri oni moi ati hihi mathina mamwe no makore andu mangĩkorwo mehĩtie na marageria makamũhe step number 1 wĩiguithania na Ngai. Ayubu wĩiguithania na Ngai aikoni hari ndu wekire hitho-inĩ na tũtiũĩ wĩiguithania na Ngai no imie nawe nĩ tũĩ Ayubu ndarĩ ũndũ ekĩte no reke ngwĩre arata ake matiũĩ marageria kũmũteithia uria mangĩhota na tondu nĩ mageretie ri Ayubu arakinya handu thĩinĩ wa chapter 10 akameta miserable comforters kana arigitani matangĩmũteithia tondu rĩũmĩrĩria rĩrĩa maramũhe ri tirĩ kinyanĩru tirĩ igano eno ndu Ayubu arahĩtũkĩra na uteithio wake ndũngiuma kũrĩ mũndũ uteithio wake no umire kũrĩ Ngai no arata aya a Ayubu ri marageria no wothe mangĩhota. Turathoma ibuku ria Ayubu 13 kuma mũraini wa mbere atiriri na ni Ayubu uraria aramera atiriri kuma mũraini wa mbere atiriri maitho makwa ni monete maundu macio mothe matũ makwa ni maiguĩte na ngamenya Maria mũĩ ona niĩ nĩ ndĩmoĩ ndĩ mũũgĩ o ta inyuĩ nĩguo aramera no ngwenda kwaria na mwene hinya wothe ngwenda gũcira na Ngai. Mũraini wa kanya inyuĩ rĩ mũhumbĩrĩte ũrimũ wanyu na maheni inyuothe mũrĩ mandagĩtarĩ matangĩhoneria mũndũ na rĩkorwo mwakira no monekane ta mũrĩ ogĩ. Ni Ayubu uraria na arata ake na no nyende tu understand araria maundu maya ni undu wa ruo ruria arahĩtũkĩra arageria kumera ni njiguĩte mĩario yanyu ni njiguĩte maundu maria mũraria no rĩu ri ona kabanjarie na Ngai ndikwenda kwaria na inyuĩ rĩngĩ maundu maria mũranjĩra ri matirateithia rĩũmĩrĩria rĩanyu rĩtiranginyĩra nĩguo aramera inyuĩ mwe miserable comforters mandagĩtarĩ matangĩteithĩria mũndũ. My brother na my sister wanakinya hau hihi urahĩtũkĩra undu ukageria kwaria na ng'ania ndarakũ understand ukageria kũnjarĩria ndirakũ understand ukageria kwarĩria mam kana hihi mũndũ ũngĩ ndarakũ understand ni tondu wa rĩrĩ ni kũrĩ comfort no iheanĩrwo nĩ Ngai ni kũrĩ encouragement no yumire kũrĩ Ngai. Maita maingĩ ni tu expectaga kuma kũrĩ andu maundu maria tu no Ngai ũngĩheana na twĩka ũguo ni tũhingagwo hihi tondu wanendutĩra mũno maũndũ-inĩ ma ndũrĩ na no nyende gũkwĩra atĩ ona wĩrutĩire atĩa bado no ũkoragwo wĩ limited. Andũ acio matiguaga atĩ nĩ weka atĩ ona mũndũ angĩkwĩra nĩ wageria mũno nĩ monaga nĩ wageria no ũrĩ limited. Ithuĩ twĩkaga ũrĩa Ngai atũteithia mundu ũrĩa ũngĩũka atũkuĩre mĩrigo mundu ũrĩa ũngĩũka atũteithie na atũhonie nĩ Ngai we mwene. Ũguo Ayubu onokorwo nĩ araigua na ararakario nĩ andũ aya rĩ nĩ tondu wa rĩrĩ ara expect kuma kũrĩ andũ kĩrĩa tu no kĩheanĩrwo nĩ Ngai. Nĩ hawana expect mũndũ akue mũrigo waku na mũrigo ũcio nĩ mũritũ no Ngai ũngĩũkua na wakoma thibitarĩ ndingĩũka ngome nawe no njũkire ndare nawe ndijikare nawe mũthenya ũmwe kana hihi mathaa maigana ona ndakinya hau nyinũke tondu ndĩ limited. Andũ nĩ makoragwo me limited uria mangĩgũteithia. Ndũkanatuĩre mũndũ ndũkanakue mũndũ ndũkanaigue ũũru nĩ mũndũ ndũkanetĩkĩre kũhingwo nĩ mũndũ atĩ tondu matanya maku ũrĩa ũrendaga magwĩkĩre rĩ matinagwĩkĩra. Thoma ta Ayubu ni kuri maundu no Ngai ũngĩmeka araiga nĩ njarĩtie na inyuĩ nĩ njiguĩte rĩu reke njarie na Ngai tũkorwo gaka nĩ kahinda gaku ga kũhũgũkĩra Ngai warie nake ũmwĩre agũteithie na guoko gwake gũkinye harĩa guoko kwa mũndũ gwĩkĩte atĩa
kuremetu ngai akurathime reke tuhoye hamwe nitwagucokeria ngatho Emmanuel ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtũruta na gũtwarĩra mũthenya wa ũmũthĩ watwĩra maita maingĩ nĩ tũ-expectaga ũteithio kuma kũrĩ andũ ũrĩa we wika nowe ũngĩheana ndiũĩ my brother na my sister marahĩtũkĩra ha na mothe no twage kũmunderstand no twage kũmenya ruo rwao kana maũndũ marĩa maragerera no kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ we wika nowe ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro nawe nowe ũngĩtũteithia harĩa andũ matangĩtũteithia tondũ no tũmagĩrĩria nĩgetha tũmagĩrĩria arĩa angĩ na riumĩrĩria rĩrĩa tũheaga nĩkĩo nĩ twagũtia na nĩtwagũcokeria ngatho tũteithie mwathani tũthikana expect kuma kũrĩ andũ maũndũ marĩa we wika nowe ũheanaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũheana twetĩkia amen amen gweke kũrathime na ngai agwĩkaga ndacokia ngatho ndakena mũno nda support yaku nĩ ũndũ wa time yaku ona kwĩrorera ona gũshare message na mũndũ ũngĩ ĩgatuĩka kĩrathimo ngai agwĩke wega na gũtuge thengiũ mũno nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa atĩ ngai nĩ akwarĩria na ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ mwathani Jesũ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe ngai wakwa thengiũ nĩ kũhonokia amen angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ ngai nĩ akũigua nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake ngai akũrathime thengiũ nĩ kũnyitana hamwe naniĩ asante